Kaunti mũgwanja nĩcio ikwambĩrĩria kũrutithio wĩra kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩteithĩrĩria arĩmi kũgĩa na njĩra cia gũthondeka irio cia mahiũ thutha wa kwĩrĩkana irio cia mahiũ nĩ icokete thĩ na gĩcunjĩ kĩnene, kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 60% kĩa ũthondeki wa irio ici nokĩo kĩrakinyanĩra, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie arĩmi aingĩ gũikĩria moko ũrĩmi ũyũ wa mahiũ kumana na goro wa irio. Wairimũ Mũnyinyi kuma rũhonge rũrĩa rũtongoretie tabarĩra ĩno akiuga maramũrĩka kũiganania kaunti iria irĩ na wagi na iria irĩ na bũthi. Ku launch project ya Taifa ndĩrarora maũndũ ma irio cia ng'ombe, including irio iria tukũragia ta nyeki na thara na other related plants, na ikarora also feeds iria cithondekagwo, na turarora uria mwena wa supply and demand, aria macithondekaga na aria macikũragia na aria macibataraga. Project ino ni ya mĩaka ĩna, Taifa, na it will be implemented in 7 counties. Rũhonge rwa thirikari rwa mahiũ kũhĩtũkĩra obithaa Midina ya Tani rugĩte arĩmi aingĩ makoretwo makĩremwo kũiga mĩthithũ ya irio cia mahiũ kuma kũrĩ matigio ma magetha kumana na ũcenjia wa rĩera, akiuga tabarĩra ĩno ĩgũtigĩrĩra arĩmi nĩ magĩa na mũthithũ na kũrĩa marabatara kũgũra irio cia mahiũ makaikinyĩra hatarĩ na ũnyihu. Equally concerning is the high level of the post-harvest losses, estimated to up to 45% of the feed and fodder produced. These losses arise from poor harvesting practices, inadequate storage infrastructure, limited adoption of the conservation technologies, and weak market systems. Rũhonge rwa KALRO rũrĩa rũtabanĩtie ũthuthuria wa ndeto ĩno rũkiuga naruo nĩ rũragacĩrithia mĩũngũrwa ya irio itiganĩte cia mahiũ itemi-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na ũnyihu ũyũ, o rĩrĩ mĩgũnda ya ũrĩmi ĩrathiĩ na mbere na gũkundera. We are talking about the sorghum, that is for the low altitude areas. We are talking about the sweet potato vines, and also we are talking about Lucerne as one of the high protein yielding forages. Our land is shrinking, our population is increasing. Our pastoral nomadic life, which we enjoy with the chief guests, is no longer viable because of the increase in population. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.